being our friend. Hindi ya uruguria wa riboti igie gukura kwa utonga wa bururi ya mwaka wa 2020, minista wa kigina ni arekereirie maumirira ma honge itiganite. Riboti ya mwaka uyu ikionania guthingitha kwa utonga wa bururi. Kuringana na minista wa kigina Ukuri Atani, wagi wa mawira niguo koretwo uri muhinga munene kuri Akenya. Kuri Akenya ngiri magana mugwanja ma mirongo iri mafutitwo mawira kana kurugamio. Ningĩ riboti ĩno no yahithũrĩtie atĩ Akenya ngiri magana merĩ ma mugwanja arĩa marutaga wĩra wa ciĩbarũa kambuni-inĩ na iganda cia andũ kĩũmbe nĩ morĩtwo nĩ mawĩra mao. We don't know how the form that's going to take. We've had a number of new variants that has come on board. We are trying to cope. We are trying to understand the challenge of this Covid-19. And that's why we are not too confident about what the future portends. Ona thengia ya gukundera hari umithio wa mabengi bururi-inĩ na gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana, mũigana wa mbeca iria irakombithio Akenya no ũrongerereka. Rĩu mabengi na honge ingĩ cia kũheana ngombo igĩkombithia Akenya ciringi tiririoni 2. Total domestic credits grew by 18.6% in December 2020. Credits to the national government increased to shilling 1.358 trillion as of December 2020. Ona kuri uguo murimi aroneka gukorwo ararite na gaciko, ruhonge rwa urimi rukiorotwo ta ruhonge ruria rurari na umithio makiria. Thogora ya macani ikio muhari wa mbere hari umithio kuria bururi urendirie tani 458. Against all odds and thanks to the weather pattern, agriculture grew by 4.6%, much better than 2019 when it grew at 2.3%. This was on account of favorable weather condition 2020. Kuringana na Atani, thina wa utheremu wa murimu wa Covid-19 niguo koretwo ari gitumi kinene kia mathina maya kuri Akenya, makiria kumana na mawatho maria mekirirwo kugiririria utheremu wa murimu uyu. Harĩ ni Kameme TV, ritwa rĩakwa ni